Ndukariganirwo gutugira maundu mau mothe. Icera-inĩ ritũ itũũra-inĩ rĩa Turo-inĩ mwena wa Gatũndũ ya rũgongo, tũrakora Onesmus Kariuki ethikĩire mũciĩ-inĩ kwao akĩgũgũnwo nĩ ruo thutha wa gũtũngio nyamũ gatatũ ga kiumia gĩkĩ, agĩtigwo akĩhonia ironda cia gũcinwo na plastic ũndũ ũmwe na kũrĩithio thuraku, ũndũ ũrĩa umanĩte na kũnyitwo na kiro 2 cia kahũa kuma mũgũnda mariganĩtie. Kariuki akiuga agereirio maya mothe thutha wa gũkinyio kũrĩ mwene mũgũnda ũrĩa wamũneanire kũrĩ mũndũrũme ũkũrĩkanĩte ta John ũrĩa ũrekwo nĩ mũborithi. Thutha ũcio acokire gũkinyio ceceni-inĩ ya borithi ya Kamwangi kũrĩa twarirwo thibitarĩ mbere ya hingĩrĩtwo ceceni-inĩ ĩno. Wakaanza kunitesa, kunimwagilia plastic, kunimwagilia siafu. Sasa mimi nikajaribu kuambia wachane na mimi, hawakutaka kusikia. Akasema hadi ni shimo wananichimbia waende wanizike. Sasa mimi siko na dawa isa, bahati ndo mzazi wangu alitumwa akaitwa, senye aliitwa hapo ndo nilipelekwa polisi. Ni usisi akijitia githa no atajike bodi. Kimani ndire onake. Ndi kindu ingĩtata ndire onake. Akija gwenda mwana atigwo uko Kimani atigwo uko to ni ndire onake ingiruta. Nginuka. Ndoka hoine niguo ndahurire John ucio thimu ngimuria John wiko. Akija ni ndi borithi na riu ri ni kuo ndi thaici Kimani rikuo nyimana na hindi ndainuka urenda ate hini tukoria na ucio mwana ni akure. Yakurekio. Ũndũ ũyũ ũgĩtigaciaria kĩna kĩgirĩko kĩnene magĩcũrania kĩrĩa gĩcũngĩrĩirie mwana wao agererio mĩnyamaro ĩno. Tuko na uchungu kabisa. Juu ni mtoto ana ID. Angemchukua tu ampeleke afungwe, lakini alimpitisha tu. Tunaweza tu taka ifanywe tu venye inaweza fanyiwa, itatuliwe. Thegi ya kũigua therũ Kariuki nĩarekereirio no agathwo ikinyie ceceni-inĩ ya Kamwangi tarĩki 7 mweri ũkĩte. Bamĩrĩ ĩno rĩu ĩkĩũria mũnene wa borithi ũndũ ũmwe na rũhonge rwa IPOA kũingĩrĩra ndeto ĩno na gũtigĩrĩra kĩhoto kĩa mwana wao nĩ gĩathingatwo.